ngeithie wega biu mutike ngeithie wega uhoro wanyu muri sawa ndangaia mwika wega ndimwendete munyiko muna muno no ndirona ria ndaigua ati andu mokehana kondo ri ndatara ndona tari thuguri ikumi athuri ki pole ciakwa ngwenda kuona nyumba iyo ni yarika nieka atia ndewe ngi ni kuona mwana ni athoma ndithiguo na riu tondu ni ndiratuikire ciamani wa Mount Kenya ndiranenenyirio rimwe ndithiguo aia apeasa ndiguo kuri na o mundu ni akoragwo na cieko ciake ngakiuga atiriri njuke guku kwa muhiko muhiko ahana my brother ahana mundu uria utangitigwo ugithii handu tondu muhiko nginya riria turekaga nyimbo citu cia kuria Laikipia muhiko ni uranyinagira arauga anjikire God Papa andu ni mabataire muno mena maspring maspring wenako rwimbo ni tuinite muno na riu tondu maspring maspring toka tuine rwimbo rwa turainaga na muhiko hahi ndeka nini tondu turainagira kuria Lavington tukagwe na kereni tukainira kii na riu uguo hana tuguthiururuka Mount Kenya yothe ndigetha tumenyane na ndiwona nidoka ndikoragwo ndi principal wa Azimio tukaga tuigananaitie uguo na baba baba e haha ndi haha Virginia haha Wanjakoe haha atiki marehe thina ngagucagucia breki ndithiguo andu aria nimekwenda guikarwo ni mundu bamba ti bamba matikwenda gukurekererio maikare maraiki andu aitu marekererio maikare maraiki no meke maandamano mangi na ti wega ndithiguo riu tuiguithanie turute hau maspring twekera kaumba kau na ngwenda kumwira uu nikumenya itanamenya turariha cigana thukuru nigetha athuri aria maikarete haria ndirona waziri minister for defense former na wakiri wakwa hindi iyo ndarogotwo na mwira andu acio mokaga kungira tondu maumaga guku nyiri andu aitu guku nyiri ino mere mahorihorie mwaki marorie ki riu ragitithania na kamwana kanini karuru niki urakoria kamwana kanini gatari na undu kahana we ndithiguo riu tukwenda tucarie uria tukuiguana
wega biyo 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 mutike ngeithie wega uhoro wanyu mure sawa ndangaia mwika wega ndimwendete munyiko muno muno no ndirona ndirona ndiendaigua ati andu mokaga na kondori ndatara ndona tari thuguru ikumi athuriki pole ciakwa ngwenda kuona nyumba iyo ni yarika ndireka atia ndireka atia ndewe ngi ni kuona mwana ni athoma ndiriguo na riu tondu ni ndiratuikire ciamani wa mauti kenya ndiranemenyirie uri mwe ndiriguo iya atiasa ndiguo kuri na o mundu ni akoragwo na ciiko ciake ngakiuga atiriri njuke guku kwa muhiko muhiko ahana my brother ahana mundu uria utangitigwo githii handu tondu muhiko nginya riria turekaga nyimbo citu cia kuria laikithia muhiko ni urahinagira arauga athikire god papa andu ni mabataire muno mena maspringi maspringi wenako rwimbo ni tuinite muno na riu tondu maspringi maspringi toka tuine rwimbo rwa turainaga na muhiko hae ndeka nini to turainagira kuria landing tondu tukaiga na kerani tukainira kii na riu uguo hana tuguthiururuka mauti kenya yothe turute mbeca kwenda kumwira atiriri nii ndiri na maundu maingi ndirenda kumwira kindu gwitagwo urumwe wa kirima urumwe wa kii mugikuyu muembu na mumiru andu acio othe urumwe wao ni urendekana tarowa macani maitu tarowa kahawa kaitu tarowa kamakandamia maitu mbeca ni guthi cio ri maica me iguru muno maica me ki ona tukiuga ati maica gwetire iguru ithui turi a kuhuha thiringi maica me iguru tikwega ni kunyitanu gwika atia na twauga ni kunyitanu ni kunyita riu kuru kwenda mundu agie na mbeca muhuko agia na mbeca muhuko ahote guthomithia ciana ndirenda kuga atiriri agikorwo icio ni ngiri ni ngiri ciatuika ngiri magana maigana meri maite ngai haya icio ni 9000 nyiri iyo yothe nyiri iyo ki aini acio othe aini matigukite matigukite mokiri nyanga marokite o ni marokite ona ni ndui no ndirokite ndui no ndirokite muthikaire wega na inyui mwaugire tuthii tugithimiaga na kuu amwigai riu ni mujige atiri ni ndiathi ni gukwamba guka na kuu muri reke njambe njikare na haha ai ni getha riu tondu hau niho nyandikiirwo ri maundu magoka ha na tondu ni njukire na maprincipo me haha 1 2 njukire na umwe witagwo His Excellency Wajakoya His Excellency Wajakoya Wajakoya simama Wajakoya kimbia hapa tafadhali ya haraka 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 This is running president. Hallelujah, Wajakoya. Wajakoya, ai. Ndimwajokeria ngatho. Ndimureheire Wajakoya. Wajakoya. Ni ona ndikwaria. Ni ciakwa ni ndikitie. Ni ndiki? Ni ndirenda andu marute mbeca. Eugene Wamalwa. Pigia kina baba simu watume pesa hapo tafadhali. Tafadhali, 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 usiamuke na hakuna hata gari itaamuka hapa. Hiyo 200 utawekelea hapa. Walai,
Auta toka hapa. Hadi? Wewe mama chako. Mimi nimesema awekele 200 ni former minister. Si ndio? Utaweka? Utawezana? Haya. Ndio nimepigia DC ya Mandia ama upikenya leo. Isiyo gari ona kwa tuwedu na adwa ya itikuma kwa dukuliku sikiru uro liburoku haria mudo atagi ya mutumia ee dumira mimi hindi huku kiki na kawesi yesi wago kudakagari ya kukule kuku interview na maudumashio todo na intano wafia siyazi ni ee nilibara siyazi niyo siya intano dhulani kiriria His Excellency Wajakoya